Thirikari nĩ yũrĩtio kũgaĩra gĩthomo mbeca njiganu ĩgĩthondeka bajeti nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Especially for the learning, the CBE right now that we have, the government need to invest more rather than cutting the budget for education. Aciari arĩa marĩ na arutwo arĩa matanyĩtwo gũkorwo marĩ a mbere kũingĩra grade ya ikũmi maratetio nĩ mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo wa gũcagũra cukuru iria mũrutwo agetwo gũthomera, makiuga matirĩ marataũkĩrwo wega. Gũtirĩ gũtirĩ ithuĩ ona no kwĩrwo tũrerwo meaning ya pathways na andũ na andũ no tũtirĩ twerwo pathway fulani nĩ macukuru A, pathway 2 nĩ cukuru B. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio, no kwĩrwo tũrerwo tweterere tweterere. Oho marauga cukuru cia cekondarĩ iria cirĩ ho itirĩ iragathĩkwo indo rambu-inĩ ciacio cia kũhotithia mũrutwo gũthoma gĩthomo gĩa kothi ĩrĩa ũmwe egũthura kũgerera njĩra iria ciretwo pathways, makĩria mathomo ma taranda. Tĩkĩre gũtũ provide na indo iria ciothe tũrabatara. Tene tũrakoragwo no rabu tũrathiĩ na library, rĩu tũrenda tũkorwo na kũndũ ciana citũ irarutwo music. Mwana no eke music, mwana angĩthiĩ thukuru akore nĩ kũrainwo nĩ ekũina kũrũmanĩrĩria na ũguo. Aciari oho marĩ na nditi ya marĩhi ma bithi, makiuga wona thirikari yaga kũheana mbeca njiganu, mũrigo wa gwaka mĩako ĩrĩa ĩrabatarania ũndũ ũmwe na marĩhi o mothe arũgamĩrĩri a cukuru megũbatara ũkũgwa cianda-inĩ ciao. Tondũ mbeca iria maratengire cia cukuru, mbeca icio nĩ mbeca nini mũno kũringana na mahũthĩro macio na kũringana na mathĩna marĩa me thĩinĩ wa macukuru. Macukuru nĩ marabatara mbeca nyingĩ mũno gũkĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe, tondũ cukuru ndĩngĩrũgama mwarimũ atarĩhĩtwo, cukuru ndĩngĩrũgama ĩtarĩ na indo cia laboratory na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩrendekana. Aciari aya marĩtie hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire cukuru-inĩ wa Green Cottage Kĩamũmbi, arutwo makĩonania mĩtugo na ũndũire wao na nyĩmbo na irio cia ũndũire wa rũrĩrĩ rũrĩa ũmwe aumĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.